kaunti-inĩ ya Kajiado ni kumwe wa kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia kambĩini ya kũhukia ciĩko cia kũruithia airĩtu Mutugo ũrĩa wenjerete na njĩra nene rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabii. No na thirikari ĩkĩrutanagĩria kũhukia ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda, andũ nĩ mathundũrĩte njĩra njerũ cia kũũtwarithia ta ũrĩa Agnes Kongo aratarĩria. Sasa wanafanyisha watoto tohara, wewe hakuna mtu anajua mtoto amefanyiwa tohara akiwa kwa nyumba, alafu anakaa kwao pengine wiki mbili, alafu mnaitwa birthday, mtoto anafalishwa nguo mpya, na huku hakuna mtu ambaye ana habari. Nyinyi mnasherekea, mnakata keki, lakini ni kumaanisha kwamba huyo mtoto ameshatoka katika hali ya utoto, ameshafanyiwa tohara. Msichana anaweza tairiwa leo na baada ya wiki mkija katika ile sherehe ndiye atakuwa anawapatia chai. Japokuwa kidonda bado ingali inamuuma, lakini itatumika hivyo ili mjue kwamba ule msichana hajakeketwa. Wara uyu ukihinyereria arĩa makoretwo magĩtwarithia mihango ya kũhũrana na Mutugo uyu gwĩkĩrĩra wĩra wao makĩria icigo-inĩ ta Shompole na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ ciana irĩ mĩciĩ. Katika hii wakati ya COVID-19 pandemic, tuko na wanafunzi ambao tunasaidia kutoka hii sehemu. Mmoja wao tuko na yeye, na yeye ndiye hata chanzo mkuu ambao tumefika hapa leo. Ametuomba tuje hapa kwa jamii yake tuweze kuongelesha wasichana mambo na hata FGM ambayo iko juu sana kwa hii area ya Shompole. Aciari amwe makoretwo magithie nginyagia bũrũri-inĩ wa Tanzania gũtwara ciana ciao cia airĩtu nĩguo matikamenyeke ũrĩa mareka, na wanaenda kufanyia tohara huko, alafu wakijificha, alafu wakishapona wanawekwa kwa msitu, na wakishapona wanarudishwa nyumbani. Hiyo ni kitu kingine ambaye inatendeka. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba hii kitu haijaisha. Kukeketa watoto usiku, hiyo maneno tumeshaweka mkakati, tuko na nyumba 10 initiative. Kwa hivyo hiyo maneno inaelekea, I am very sure in another 3 to 4 years it will come to an end completely. Aciari amwe makiuga ciana ciao cia airĩtu nĩcio ikoretwo ikĩhinyĩrĩria kũnyua rwenji nĩguo matikanae gũkinya handũ matuĩke ya kwaga gwĩtĩkĩrĩka rũrĩrĩ-inĩ. Nĩ Mutugo weriragĩrio matukũ-inĩ ma tene, no amwe a arĩa makoretwo makĩgũtwarithia cũcũ Rebecca Dorei nĩ metĩkĩrĩte kũũtiganĩria. Mutugo ũyũ na ũrĩa wa kũhikithia ciana cia airĩtu kĩa hinya irĩ nini nĩ maũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrana namo na njĩra nene. Maabitha a wathani makiuga mbara ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũkũ mũkana mũhiũ ũkĩrutĩrwo arĩa marathiĩ na mbere kwagarara watho makĩrwo nĩ megũkinyanĩrwo nao. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.